Yo, there's a boy. We mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV ngwiraga hano ho muciĩ wigue wi muciĩ ngĩtwamũrwo wa Kĩmani muthikabu munene wa Catholic Archdiocese ya Nairobi Philip Anyoro nĩ athana mbeca ciothe iria iraheanirwo nĩ ateti mwena wa Soweto icokerio arĩa maraheanire. Ici nĩ hamwe na nginya iria irahetwo kwaya na ikundi itiganĩte. Igũrũ wa ũguo nĩ athanĩte nginya mbeca iria iraheanirwo nĩ Ruto cia kũgũra mbathi na cia gwaka nyũmba ya Bishop. Icokio nĩ mũndũ, itikoyo nĩ mũndũ kana icokio. Ũguo nĩ kuga kanitha yarega na yacokia makĩria ma ciringi mirioni 6 kuma kũrĩ President William Ruto. Rĩu andũ nĩ makĩrekia woni wao kumana na ndereti ĩno, tondũ akĩandĩka ndereti nene ũno tondũ na gĩcabithio harĩa ĩkigĩte statement on overseer to KCCB, a directive on political donation to the church. Mũthenya wa tarĩki 18 November mwaka wa 2024. Yakuga greeting of peace from Archdiocese of Nairobi. The Kenya Conference of Catholic Bishops KCCB issued a statement on 14th November 2024 addressing critical national issues that require urgent attention from government. This statement was read in all the churches within Archdiocese of Nairobi yesterday, Sunday, 17th November 2027. No gũkũhutĩria ngũcia no gĩthomere yothe to nĩ ĩrakĩonekana hau. Rĩu andũ makĩrekia maoni mao tũrona ta Miriam akauga atĩrĩrĩ, andĩka hau nĩ makũraga Zakayo na stress. Jeni akauga atĩrĩrĩ, unaweza pata dunia iliisha kitambo halafu Zakayo ndiye nditagũkĩrĩkia harĩa. Emily akauga atĩrĩrĩ, pressure kwambatĩra. Salute to the leader tondũ nĩ maragĩtetera mũingĩ wega. Mary Agnes akauga atĩrĩrĩ, that's the best decision that the church has made. Ngũtigĩra hau tuĩka wa gũshare ona gũcomment.